Nĩ kaũntĩ ya Kiambu, itũũra nĩ rĩa Banana, mũciĩ ũrigicĩirio nĩ ũruru wa mĩtĩ mĩthaka, rĩera itheru na kũndũ kũhoreru. No ona thengia ya maya mothe, nĩ mũciĩ wĩihũirwo nĩ wendo na wĩrutĩri na ũtana mũingĩ. Nĩ mũciĩ wa Njoki Macharia ũrĩa ũtũrehete gũkũ kumana na ngumo yake ya ũtana ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20. Njoki akĩanjĩrĩria thabarĩ yake ya gũteithĩrĩria ciana iria ithiũrũrũkaga barabara-inĩ ona atarĩ na ũhoti. No wendo ũyũ wa mwanya wamumire kũ? Niĩ ngwĩciria Ngai anyũmbire ũguo. In fact naturally ũguo ngoro ya kũheana. Ndarehaga tũirĩtu tũrĩa tũngĩ tũkarĩa gĩtheri. Mami agoka kũhũra na ndiaheraga ona ndionaga arĩ ũru ona ndionaga tarĩ kũhĩtia hĩtĩtie. 1996 nĩguo ndeyumĩririe barabara. Ndarugaga irio tũgekĩra ndoo tũgakua thani tũgathiĩ kinya barabara na ciana ciakwa ciothe. Hĩndĩ ĩyo makoragwo harĩa Ramogi studio. Rĩu twagĩkũra hamwe tũĩ njũĩ niĩ nĩ ndĩ brothers. Finally nĩguo rĩu ndagĩcokire rĩu kũnyita wega ĩ tondũ o ũrĩa ũrerwo wĩ mwana ndũngĩhota kũnyita. Rĩu thaa ici ndĩ mũndũ ũguo hiana ndĩ mũndũ mũgima rĩ, nĩguo ndokire kũnyita wega matiarĩ aitũ. Thutha wa gũkinyũkia ikinya rĩrĩ, Njoki ndoĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa magerio na moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Amu thutha ũcio mũtũrĩre wake nĩ wacenjirie kaimana. Ndarĩ wĩra mwega mũno hĩndĩ ĩyo na ndarĩ very much ready ona gũthondeka home. No Ngai nĩ andũmire kwĩ Uhuru wa Kenyatta. Ngai anjĩrĩte thiĩ ndĩmwĩre ndagatinde akĩbingana na Kibaki. No Kibaki nĩwe ũkũmũpĩvĩra njĩra ta mũthamaki wa kĩ? Wa kana. Handũ ha gũthiĩ ngere Uhuru ũrĩa Ngai aranyonetie rĩ, ndecirĩtie gũthiĩ media house ngapayuke. Ndokĩrire rũcinĩ itekuona. My dreams got shattered. Na ndatwarwo thibitarĩ rĩ, nĩ ndekirwo kinya scan ya mũtwe na gwatuĩkĩte ndikona rĩngĩ. Na tondũ kwĩragwo weka wega nĩwe weĩka, thutha wake kũra maitho kwa ihinda rĩa mĩaka 7, ciana o iria arogotire cikĩũrũra barabara no mamũtungataga rĩrĩa atarĩ na ũhoti wa kuona. Twathire tũgĩkombora kanyũmba Ũthiru harĩa 87. Twarĩhaga 1,500 ka mabati. Rĩu nĩwe waheaga irio. Na waya angĩ rĩ, airĩtu nao nĩ mathiaga rĩngĩ gwetha wĩra ibarũa kũhũra nguo na kĩ na atĩa. Tondũ ũmwe nake akoretwo a join cukuru ya teaching. Na tondũ ndora maitho rĩ, ndegũthoma rĩngĩ, ũhoro ũgĩthira. Makĩria ma ũguo thutha wa mĩaka 7, Njoki hinya wake wa kuona nĩ wacokereirie rĩngĩ. Na haha nĩho akinyũkirie ikinya egũtũra aririkanagwo nĩ kũrũa mbara ya gũteithia ciana cia barabara-inĩ iheo ibandĩ. President witũ nĩ ekire wega mũno na in fact Ngai amũrathime tondũ nĩ anĩrĩire ciana icio iheo ID na matikorio kĩũria, matikorio kũrĩa moimĩte kana ũrĩa mekĩte as long as hena guardian. Ona gũkorwo mũtũrĩre wa Njoki nĩ wacokire thutha na gĩkĩro kĩnene ora maitho, gĩkeno kĩnene nĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake makĩria ona ciana itarĩ kĩene barabara-inĩ ihotete kwĩrũgamia mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ thabarĩ ya mĩaka 14 nyina wa Ruru akoretwo akĩgerera, thabarĩ ĩihũirwo nĩ moritũ na ruo rũingĩ, no one ũkũrũ-inĩ wake ndakuĩte ngoro na ihoya rĩake nĩ atĩ narĩ ona mũndũ mangĩteithanĩrĩria gũthiĩ thabarĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Banana kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga wa Wambui.